mundu wa mbere gukoma akarihirwo. Turoka na muheshimiwa wa Limuru ni ngoretwo ngimwitira arata muno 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 niki nigetha moke mamwire atiriri kwao ri kurathi atia na ndacoka ndamwira atiriri taru hena hindi murahenagio mujithikirita ta Mama Simba hena hindi murahenagio atiriri mutikarehe SHA ni maherire rutaga wira mundu wa mbere gukoma akarihirwo ni SHA ni the former deputy president akomire thirikari na kirirwo ni SHA gutiri mumbunge ono umwe ona aria mahuraga SHA atia gutiri mumbunge ono umwe utarihaga SHA no ni aroka kuraruka ngate SHA agacokaga kwira wona warwara ugacabira aruta wira no hindi undu gatite. Siasa ile tukoretwo nacio ni cia maheni gutire mundu urauga thirikari ni njuru muthure mumbunge akauga nie na ndimwirire tukiambiriria mucemanio uyu nie ngamarutira ngobia hindi ria ngaigua muheshimiwa urahura thirikari akauga thirikari ni njuru na ndiraruta wira na nie kuguo na mucara ucio ndikwenda auge rioyaga mucara wake wa mbunge ndio tukamenya andu acio ni serious nio wa makana wa maheni akorwo matigwika uguo o mundu ni atetere itura riake na gutetera tiguka mucemanio haha ukauga ati ndiratetera ni ndirauga ni uthie wiguithanie na chairman wa budget committee kuria bunge nigetha barabara yaku ingira thini wa budget ukaingira thini wa committee ya transport ukaiguithania na committee iyo ugatigirira barabara yaku ni yekirwo budget-ini ukaiguithania na thirikari executive ukahe president gitio nigetha barabara ciaku cigwikana ciehori makauga dio hizo zisitolewe zikae hapo. Hiyo ndio uongozi niguo kana maheni nigiako riu nijui muriano muno mukire haha rucini thaigiri Mama Simba athuria ni megwikarite thi na njira ya gitio nigugwita wariria thuria na wega wa thuri ni ati matua na mwacira mwaiguithania matigarurukaga niguo athuri a kiama. Asante sana, karibu sana uongee na wazee wa hapa kwetu Kilogoni. Athuri geithikari no ndirathoma nikuonania waigua nindahingĩcanio ũkamenya nĩ territory ĩtarĩ yakwa no gũthiĩ na mbere gũthoma maũndũ maya. Njĩtagwo Alice Wang'ang'a na nyumĩte nĩ mũjumbe wa Thika manjĩtaga ũguo tũigua twĩrwo nĩ mheshimiwa witũ Mama Simba na nĩndugatĩte andũ a Thika mĩaka 10 nĩkĩo ndĩraiguire mwana agĩikara level ĩmwe ona twathoma primary handũ akinyaga tũgakinya kĩrathi gĩa 8 gĩa 9 ũkaruga hau hathĩ warĩkia form 4 ũkaruga ũgathiĩ university nĩgetha ũkorwo ũgĩtungatĩra andũ na makĩria mothe niĩ ngĩaria na athuri nĩnjũĩ nĩ mũkombo rĩa athuri gũtiraga maũndũ nake mũtumia no ũramataga mũciĩ nĩgetha mũciĩ ũgathiĩ na mbere. Ndĩraigire na ndĩrakinya handũ ndĩraiga ona rĩa mwatũthomithagia na nĩndĩramenya mwĩna tũirĩtu mũciĩ mũtũthomithagia tũrĩ othe na mũgatũigĩrĩra moko mũgatwĩra Ngai athi agatũrathime na Ngai arathimanaga kũringana na wendo wake na nĩnjũĩ nĩ mumĩte mũciĩ ona kũrĩa mwĩna ciana mugakora kũmwe tũirĩtu tũrathimitwo mugakora kũrĩa kũngĩ nĩ tũmwana tũrathimitwo. Koguo ndĩraiga nĩngĩneana 2027 kĩorore 2027 yakinya niĩ nĩngahũranĩra gĩtĩ kĩa gavana na ndĩracoka athuri niĩ nĩnjũĩ kwĩnyihia ndĩramenya athuri aya twĩ nao mheshimiwa Kawanjikũ, mheshimiwa Kagwarĩndia, mheshimiwa Kahangara, Kimani wa Icũng'wa, mheshimiwa Injinia Kĩrago, mheshimiwa Kũrũria, mheshimiwa Kagombe othe ndĩramenya ndĩ mũtumia ngũmenyihĩria nĩgetha ndenyihĩria mũndũ wĩtagwo Kago akahota kũndũhe kũrĩ athuri na ngathoma maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ athuri na ngamenya ũrĩa gũthiaga na mbere na gũkĩkana kinya ũtongoria ngahiahia ũtongoria kũringana na ũrĩa arenda tondũ niĩ ndĩrarĩ kũndũ kũrarĩ mbere kũrarĩ na ithurano ici ciĩtagwo ithurano nini
kundu kurathura mo muthuri witagwo wa Muthende na hinde ndirakinyire kuu turatongorithio ni gavana witagwo Cecily Mbarire na ndiramenya ni mutumia wendekete muno kura gwitagwo Embu na torio hau ni turateithanirie muno na mutumia ungi witagwo Hana Waiguru wa kuma Kirinyaga na mutumia gwitwo Susan wa Kihika wa kura Naikuru na nyonete wira uria akoragwo akiruta athuri kuga atiriri nie ndire nao na aria makoretwo meite-ini no ngurandirera athuri ona nikugaruragirwo nduati ya Kenya kimwe nigetha ukamenya taru nie tonde mutumia ndingirwo mathibitari ciana ni irakua huthiririo ndu ucio ndi mutumia tondu mutumia ni aritha na gutikinya handu ngoro ati ciana ni irateceka thibitari na nie ndi mutumia gutiri undu ndireka ati turaririria andu thirikari ikiuga ciana cikuite igana ria 36 o makaiga makuite ciana 80 he mutumia mwana umwe ni ingi muno tondu ni tuwi ruo rwa mwana so ngamwira muhe nafasi gwikana kinya 2027 na nie ningahota kuramata indo citu cia Kiambu County makiria mothe ngaiga atiriri taru munene wa bururi ni arokite kundu gwitagwo Gatundu North mundu urarugamire njukwa-ini na mugambo munene muno araririria barabara cia Githunguri ni mutumia urugamite haha mbere ndarugamire na ngiaririria barabara muno cia Githunguri mbere ya munene wa bururi na akinjira tondu kindu gitagwo supplementary budget iroka January akinjira ngaikara hau budget-ini na barabara cia cigakorwo cikihĩtũkio ndiarĩirie barabara cia Githunguri cicioika ndarĩirie nginya ngiarĩirie barabara cia Juja tondu niki gokinya handu ndigure athuri njihokerei Kiambu County nie ndi mutumia ndikamureti down nguramata indo iria ciothe muri ndehagira na iria ciothe kĩrĩa gĩothe thirikari ĩrehaga ngaramata turoretie na muciĩ na gutire kindu nginya ona nake aitu twero ni ciama maikarite nja mamaimire thutha acio magukorwo mari akwa ani gukorwo ndi nyina ni ndimenyaga mawira ni marĩkũ ma county nigetha tuhote gukorwo tukimethera mawira county-ini nigetha ciana citu cigatiga kumugia kuria muciĩ okorwo ni atumia nie nugamirire kuria bunge nene andu akuru na ngarugamirira atumia tukamenya niki tukumaigira nigetha makorwo me busy na ni moyo wona atumia manyitwo maikara wega ni mamuheaga kindu gitagwo peace tondu kindu giothe muthuri akoragwo agietha ni thayu angiheo thayu muthuri ucio ikaraga mundu mwega tungimuhe thayu na ukihoya thayu muciĩ ona tuhota kunyita ciana citu iria ciĩ muciĩ riu ona wakinya wakora mutumia waku ndari na maundu maingĩ ma gũkũgiana ngĩrĩkĩria nguga atĩrĩrĩ tũkorwo tũrĩ andũ ũgĩ na mũrĩ athuri mwĩ gũkũ tondũ tũigana inyuĩ itugĩ ngona ithuĩ nĩ ithuĩ twokĩrire tene tũgĩthura William Samoei Ruto na atumia makĩmũinĩra rwĩmbo magokĩra tene na magĩũkĩra tene na makĩmũthura ngaiga atĩrĩrĩ athuri niĩ ndĩraikarire thĩ ndĩ mũtongoria wa gũkũ gwitũ Kiambu County niĩ nĩ ndĩretire aheshimiwa athuri aya tukoragwo nao ndiramera haha reke ndimuonia uria mutumia nyihagia nigetha indo cigacoka na muciĩ tondu ndironire okorwo ni rais athi mwena wa kura gwitagwo Nyanza nao matiokĩrire tene arathiĩ kũrĩa wona akenererwo ukamwona thaa 3 cia ũtukũ akiruga thamaki agĩciĩkĩra maguta-inĩ no ũmenye tondu niwe mũkui wa kĩgĩna hau marekĩra thamaki maguta-inĩ no arihehererwo akerwo bara nĩ thũku no arihehererwo akerwo nĩ tũrenda kĩwanja no arihehererwo akerwo ta thibitari ĩrĩa itũ ya Githunguri athuri ndĩmwĩre athuri a gũkũ gwitũ Githunguri ta korwo nĩ mũtumia na nĩ twakĩirwo thibitari harĩa nĩ andũ metagwo KDF na nginya mũthenya wa mũthenya ndĩrĩ yakorwo operational nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini mũno athuri tũmaũndũ tũnini tũrĩa twagĩrĩirwo tũgĩkorwo na ihenya mũno handu ha kuma gũkũ Githunguri gũthiĩ gũcaria matibabu kũndũ kũngĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthondekerwo haha haitũ Githunguri no ũkona mũndũ tondũ nĩ arenda maũndũ ma gũteng'era na thirikari na ndenda kwĩnyihia maũndũ macio makarega gũkorwo agĩka mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire president kũrĩa gwĩtagwo Nyanza nĩ mamũkenerera indo ciothe cigatengemanio Nyanza aya mamũhũrire kũndũ gwĩtagwo Coast na nĩ mũĩ kũndũ Coast tũgĩka ithurano cia 2022 matiarĩ mwena wa William Ruto ndĩrona atumia mamũngĩrĩirie makĩmera yetu tũtingĩkũhe kura maramera mtukufu rais karibu sana hapa kwetu Pwani sisi hapa kwetu Pwani tunakuambia utandike ulale na tuli muthuri wothe nĩ endete thayu aigua gũkũ ti manegene arero koma ndũgakũhe kura
ndĩrona andũ arĩa magũtũtunya president. Andũ aya ũrĩa ndĩrona magĩthiĩ nĩ magũtũtunya president. Aya ũrĩa ndĩrona macorire president makũmwe cigo njega ariganĩrwo arĩa mamũthurire nĩ andũ a Kĩrĩma. Na hau nĩho tũratengeria kwĩ president. Na nĩkĩo ũrona tũgĩũka kũrĩ inyuĩ kũmwĩra maũndũ marĩa matekĩtwo nĩ tũgwĩka. Na mũtikanaigue mũhinyĩrĩkĩte atĩ kana ũrĩa mwathurire ndakoretwo ho metha ĩkĩgayo. Na kwĩragwo mũtĩ ũgwagĩra ũrĩa wĩho. Tarĩu tũrorete supplementary budget. Supplementary budget nĩ kuuga kĩgĩna gĩa thirikari gĩgakorwo gĩkĩgayo Januari. Mũtĩ ndũngĩmũgaũkĩra ũtarĩ ho. Na nĩkĩo tũronire tũgũcoka gwĩkaga warĩtia nĩgetha mũtĩ ũkĩgwa tũgakorwo ho nĩgetha maendeleo ma Gĩthũngũri matigatigwo na thutha. Na inyuĩ athuri a Gĩthũngũri ngwenda kũmwĩra niĩ ndikwaria mbere tondũ ndĩramenya twĩna mwaka ũmwe na nuthu tũgũtwarana na inyuĩ nĩ inyuĩ mũgatua cira kana nyina wa mũrũthi nĩ aruta wĩra mwega. Tũgũtwarana na inyuĩ nginya ndĩkora kaũndũ gothe karĩkagwo gũkũ Gĩthũngũri ndĩkoragwo ndĩho tũtongoretio nĩ kago warĩtia nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre. Na president witũ ndakarore ũthiũ arorie kũndũ kũngĩ ũthiũ aũrorie na mũciĩ tondũ ithuĩ nĩ twokĩrire tene na tũkĩmũhe mandate ya mĩaka 5 nĩgetha etĩkĩre gũtũhe maendeleo macio tũmarehere. Nĩkĩo njugire nĩguo kũmwarĩria ndamenya kwarĩria athuri ti ũndũ wĩna raithi no mũhũku nginya imanja ya ũhoro athuri ndĩ imanja ya ũhoro no nginya ngĩmũragia ũguo na mũnyitĩrĩre ona mwĩna function cianyu na ndamwĩra nĩ ndaigua mheshimiwa witũ kagwarĩria nĩ ahoya atĩ tũgakorwo tũkĩmũtwara kwĩ mũnini wa bũrũri. Ndĩrenda kũmwĩra no ndĩtigũthiĩ book nake nĩgetha mũgakorwo mũgĩthiĩ kuona mũnini wa bũrũri mũcire mwĩ nyũmba tondũ nĩgetha mũkorwo mũgĩcira ta nyũmba. Na njuge tondũ andũ othe marokire thirikari-inĩ no nginya tũcire twĩ nyũmba nĩgetha athuri mũtũhe direction. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtwĩra tũikare ũguo tũrũnge kana tũgate. Nĩ inyuĩ mũgũtwĩra tũrũnge kana tũgate. So twĩ haha na nĩ tũgwĩtĩkĩra kũmwĩnyihĩria nĩgetha mũtũonie inyuĩ mwanakorwo muonete maũndũ maingĩ mũno. Inyuĩ mũtirĩ arĩa muonete maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ ngũcoka njĩre anake arĩa me kũrĩa nja na atumia aitũ wona twarĩkania na itugĩ ici citũ tũtingĩthiĩ tũmũtige ũguo. Ona ciama nĩigire o kĩrĩa tũgũkorwo tũtigarĩte nakĩo onakĩo no kĩrĩmũkinyĩra twarĩkania na gũcira na athuri aitũ. Ngai amwende tũgĩthiĩ mambura ma Christmas mũkiumana na mũgĩcoka Ngai akamũmenyagĩrĩra akamenyerera family cianyu na akamenyerera mĩciĩ yanyu. Ngai amwende. Asante sana.